Onjoria a nguo cia mĩnara nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuona mĩtumba ndĩkoretwo ĩkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. Kwaga kwa mĩrigo ya mĩtumba nĩkuo gũtũmĩte amemba a kĩama gĩkĩ kĩa mĩtumba kwĩyaria makĩũria thirikari ĩregaregerie ũrehi wa indo kuma nja na kũmahe mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra, makiuga nĩ meharĩirie nĩguo wĩra wao ũcokererie. Nĩ thikũ 7 kuma rĩrĩa mũnene wa bũrũri atwehereirie ũhoro ũyũ wa kũhinga mĩhaka ya Nairobi. Nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ mĩtumba na akĩũria Ministry ya Industrialization mahote gũka na protocols iria ikũhota gũikara thĩ na kumana na guidelines kana mikakati ĩrĩa ĩkũigwo nĩgetha tuhote kũruta wĩra ũyũ wa mĩtumba. Hawa watu ambao wamepewa jukumu watuharakishie, watuite tukae na wao, ama ile njia yote ambayo inafaa waitumie ili mtumba ikuje haraka. Vijana sisi tungali tunalia ya kwamba tunahitaji hii mitumba ili sisi tuendelee. Wĩra wa nguo cia mĩtumba wĩhocagio nĩ andũ mirioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga aruna amwe ao makoretwo mĩciĩ tondũ gũtirĩ na wĩra. Ithuĩ twĩ ta industry, tũrĩ industry ĩthondekagĩra thirikari mbeca, tũrĩ industry ĩthondekagĩra bũrũri witũ wa Kenya employment. Sector ĩno itũ ĩna andũ makĩria ma mirioni 2 arĩa marutaga wĩra rũcinĩ mokĩra, marutaga wĩra sector ĩno ya mĩtumba. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mweke wa gũtambia virus cia mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa mĩtumba ĩraingĩra kana wonjoria-inĩ, moigĩte nĩ marĩrũmagĩrĩra njĩra cia kũhuhĩra nguo icio igĩũka na ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ. The guidelines that have been given to other industries as well, and we are just adding to the fact that we are happy and ready to fumigate the clothes when they come to ensure the safety of Kenyans. Na nĩ wĩkagwo rita rĩa mbere na rĩa kerĩ o kinya rĩa gatatũ, na ithuĩ nĩ tũrendekithĩtie atĩ ona mũtumba ũngĩkinya Kenya, ithuĩ no twĩtĩkĩre ũhũrwo ndawa rita rĩngĩ. Moigĩte ona mĩenderie-inĩ yao rĩrĩa nguo ciakinya nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra agũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.